Murega nyumba ya Mũmbi, Barũthi wa Gĩkũyũ haha, ngĩmũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ĩno itũ ya Barũthi TV. Ũmũthĩ tabarĩra ĩno nĩ ngũrani mũno na tabarĩra ĩngĩ twĩkaga. Twĩna mũgeni, mũgeni wĩ ngumo Kenya yothe handũ yarũma, na njamba ĩ ngumo ta ũrĩa tugaga ngumo ta Ndegwa Ndui, tondũ nĩ mũndũ tũĩ, nĩ mũndũ ũtũkenagia mũno, nĩ mũndũ tuonaga TV-inĩ, mũthaki wa mathako ma ngerekano. Tũthiĩte o tũgĩkũraga o hanini, nĩ mũĩ tene tũtirakoragwo na ageni, tondũ tũragĩkoragwo tũkĩambĩrĩria, rĩu nĩ tũthiĩte na mbere na tũkahota gũkorwo twĩna gĩtĩ kĩa mũgeni nĩkĩo twĩtire mũgeni, na nĩ mũkĩũĩ Gĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ, ĩreragĩra rũkũ-inĩ na ĩkaya kũigana. Koguo tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ mwaki ũrĩa wĩragwo mwaki wa guotera hanene. Nĩ ngũnyita njamba ĩno ũgeni gũkũ mĩtambo-inĩ itũ nĩgetha twarangie tũrung'e igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ rũthiomi rwa Gĩkũyũ na mĩthako ĩrĩa ĩkaga ya ngerekano na mangĩ maingĩ. Manjoro ndiakĩhanya. Karibu sana. Thank you mũno. Nĩ wega mũno gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka gũkũ gwitũ twarie igĩrĩ kana ithatũ cikoniĩ rũthiomi rwa Gĩkũyũ, ũndũ megiĩ mathako ma ngerekano mau ũthakaga, tondũ nĩ ũtũkenagia mũno. Niĩ ndĩ fan waku namba ĩno, namba ĩmwe, namba ĩmwe, na haha namba igĩrĩ hatirĩ mũndũ, acio angĩ maronekera kuma namba ithano. Yes. Ndani ndĩracokia ngatho nĩ kũnjĩta, na nĩ ngũramagĩrĩra na nĩ njũĩ maũndũ marĩa ũreka nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ gitũ nĩ kaũndũ kega mũno, kaũndũ kangĩnyitithia na nginya ona njiaro igũka itigagĩte Ũgĩkũyũ witũ. One hau nĩ waria. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, tũgwĩtaga Njoro, andũ othe magwĩtaga Njoro tondũ rĩtwa rĩu nĩrĩo tũĩ, nĩrĩo tuonaga kũrĩa mĩtambo-inĩ ya TV. Rĩu ngwenda wĩre eroreri aitũ atĩrĩrĩ, Njoro rĩ, thirikari ĩmũĩ atĩa? Njoro rĩ, aciarĩirwo kũ? Njoro akũrĩire kũ? Athomeire kũ? Enye makĩnjĩtaga Michael Njoroge Macharia kũrĩa Citizen kana kũrĩa gwa Papa Shirandula, no niĩ marĩtwa ma kũheo nĩ aciari manjĩtaga Kenneth Gĩcoya Mũcĩra. Kenneth Gĩcoya Mũcĩra aciarirwo 1979 kũndũ gwĩgwĩtwo Kĩrĩnyaga Gĩcũgũ, kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Karumandĩ. Kũu nĩkuo ndagĩciarirwo, ngĩrererwo mĩaka ya ũnini wakwa, no rĩu nĩ tũgĩthamathamĩte kũringana na baba. Baba arutaga wĩra wa bengi, koguo nĩhotete kũrĩa atwarwo nĩkuo twagĩthiaga. Atwarwo Gĩthumo tũkagwa Gĩthumo. Okay. Koguo bũrũri ũyũ nĩ ũcerangĩte. Ya, wega mũno, wega mũno. Na nĩ bũrũri mũthaka mũno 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 mũno. Rĩu twĩre atĩrĩrĩ, ũgĩkũra rĩ, warĩ mwana mũthemba ũrĩkũ? Kũrĩ ciana twĩ horeri, ingĩ inegenaga, ingĩ nemi. Reke twarie ma tuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩĩ gĩtarĩ kĩaganu. Nĩ ũrĩa ciĩragwo gĩitithiaga ũthoni. Gĩitithiaga ũthoni. Tondũ ningĩ gũkũra no nginya ũhĩtie nĩguo ũkunywo, nĩguo ũcokie ũrũngwo raini. Ithuĩ nĩ twagĩthiaga kũrĩa rũĩ-inĩ tũgethambĩra, twathiĩ gũtaha maĩ no nginya twanjie kũgeria kũnyita thamaki, kũrĩa matunda, rĩmwe mũkaingĩra mũgũnda wene, mũkarĩa macungwa mene na kũu ũguo, mũkaingĩra gũkũ nĩ mũretha ndare, nĩ mũrenda kĩ. Hĩndĩ ĩyo no menya no ũhĩrĩrio, hĩndĩ ĩyo mwanyitwo nĩ mwene kũrĩa mwambe mwĩkĩrwo iboko, mwambe mwĩkĩrwo iboko na mũtwarwo mũciĩ, aciari merwo ũhũrwo rĩngĩ. No in general ĩ, ingiuga ndarĩ mũndũ ndĩ mwana, ndarĩ na ndahotaga kũ influence ciana ici ingĩ. Harĩa ndakoragwo nĩho harĩ mũthako, nĩo megũkũrũmĩrĩra, we nĩwe rĩu mũthamaki harĩa. Ndaheo wĩra wakwa magoka othe makandeithia tũrute nĩguo tũthiĩ tũgathake, na mũthako ndũngĩgĩa mũrĩo we ũtarĩ ho, Gĩcoya atarĩ ho. Rĩu Gĩcoya no nginya angĩekire atĩa? No nginya akorwo e harĩa. Nĩguo game ciothe ikorwo ciĩ fun, na rĩu nĩ ndama entertainaga, nĩ ndoĩ kũina, ndoĩ ma cheering na kĩ, koguo koguo wĩ harĩa rĩu mũthako nĩ ũkũnyita thing'a. No ndarĩ mwana mwathĩki. Ona gũtuĩka nĩ twakĩhĩtagia, no ndarĩ mwathĩki mũno, tondũ mami nake nĩ ũrĩa kĩboko kĩarĩ namba moja. Hĩndĩ ĩyo tiga thaa ici tũtagũraga imwe ciana citũ. Aciari a tene matiendaga itherũ. Gũtiarĩ itherũ. No ndarĩ generally an average boy. Wĩ wa kaigana, mũrĩ aigana kwanza kwanyu? Tũrĩ atatũ, nĩ niĩ wa mbere. First born ngatiga ũyũ ũngĩ na mĩaka 5 na ngatiga sister na mĩaka ta 10 na kĩndũ. Ũguo tũrĩ atatũ, brother yakwa wa kerĩ na sister yakwa nake no mũbiacara. Cukuru ta twĩre atĩrĩ ngũcokie thutha, wathomeire hihi kũ primary, secondary ũguo? Ha cukuru kwanza nĩ ngũgũkenia ĩ. Ndathomera primary 7. Koguo nĩ ta kuga kĩrathi kĩa mbere primary 1, wathiĩ kĩrathi gĩa kerĩ primary ĩngĩ, wathiĩ gĩa gatatũ. No na nĩ ũndũ wa transfer. Oh, icio cia mũciari. Cia mũciari. Baba nĩ hĩndĩ ĩyo arutaga National Bank. Rĩu nĩ tũgekora twĩ Karatina nĩ atwarirwo kũu na no nginya agĩkue family tondũ yakĩrĩ family nini. Tũgagĩthiĩ tũgakĩanjia cukuru ĩngĩ, maica makanjia. Twaikaikara rĩngĩ ũgakora nĩ twatwarwo kũngĩ. Nĩ athiĩ nĩ oka Nairobi, nĩ atwarwo na gũkũ Naikuru, nĩ atwarwo na gũkũ Voi. Rĩu ũrĩa athiaga nĩ twathiaga. No ndathomera cukuru 7 primary school. Ĩmwe tu nayo ndaingatirwo nĩ ũndũ wa mĩtugo. No yarĩ boarding, yarĩ mateso mũno. He cukuru twathomagĩra yetagwo Karira St Mary's Mwea. Kwarĩ na yani hĩndĩ ĩyo mbara ĩrĩa nĩ tarĩ kwarĩ nginya na kĩndũ gĩetagwo festival ya kũhũrana. Mũgakinya handũ gũkerwo rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhũrwo. Ũmũthĩ nĩ wa kũhũrwo. Ũrĩa wanyitire home science rungu wa marks 25 ũmenye hau wĩna arimũ 7 makũhuti. Ũguo na irio ciarĩ thĩna na kwarĩ na menya hĩndĩ ĩyo Mwea kwarĩ semi arid. Koguo ona the environment itself ndĩarĩ njega. Ti njega. Niĩ ngĩkĩrũga twaugaga gũ strike. Ngĩ strike niĩ ngĩka atĩa? Ngĩũka mũciĩ ĩyo nayo ndaingatirwo, ici ingĩ nĩ transfer. Ngĩcoka ngĩũka rĩu secondary ngĩthomera cukuru ĩmwe yetagwo Variso. Oh, Variso nĩ ndĩmĩũĩ. Variso Kĩrĩnyaga. Thikũ ici nĩ nene, hĩndĩ itũ yarĩ mbaya. Yarĩ o ũguo. No thaa ici nĩ yagĩtuĩkire national school, koguo nĩ thukuru nene. Ngĩthomera Variso ngĩkĩrĩkia Variso. Rĩu waima Variso nĩguo wanjirie no ũka college kana ũka? Nĩ ndathire straight Kenya National Theatre. Tondũ arĩa mokaga kũ act mĩthako ya ngerekano ĩrĩa tũthomaga thukuru ĩ ĩno ya gĩthũngũ na gĩthweri he iria ciĩtagwo literature na fasihi. Rĩu arĩa mokaga gũthaka tondũ niĩ nĩ na nĩ nderiragĩria mũno maũndũ ma gũthaka ma ngerekano. Rĩu nĩ ndoyaga nĩ ndaoragia ciũria na ngamenya rĩu ingĩenda gũka ndĩmũjoini ingĩka atĩa. Rĩu niĩ ngĩrĩkia cukuru already nĩ ndamenyaga kũrĩa ndĩrenda gũthiĩ kũmajoin. Nĩ wonete tene ũrĩa ũrenda, nĩ wamenyete ũrĩa ũrenda. Tondũ ona ndĩ cukuru ndĩ high school ona ndĩ primary nĩ ndaheagwo iheo cia maũndũ ma drama, ma music, ma debate. Ona ndĩ high school nĩ ndaheirwo adjudicators award national levels. Kakamega hĩndĩ ĩyo twarĩ Kakamega high school. Nĩ ndarĩ overall adjudicators award ũrĩa wa impressire majaji mothe. Koguo kĩheo gĩkĩ wanjĩtie nakĩo kuma wĩ mũnini? Kuma tene mũno. Ndakwĩrora ndĩ mwana nĩ ndakenagia andũ hakuhĩ. Gũtirĩ ndarĩ street entertainer na gĩko ndiakĩmenyaga atĩ no nĩ gĩgoka kũrehe mbeca. No nĩ ndamenyaga ndĩ mũthaki. Nĩ ndarĩ na nĩ ndarĩ na kwĩrirĩria mũno maũndũ mothe ma mĩthako ya ma mĩthako ĩyo. Ona ndaikara thĩ kuona TV nĩ ya Vioja Mahakamani ya Mzee Ojwang, ngerirĩria ngona ona niĩ no hote kũingĩra tao. Aciari a hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ ona niĩ ndakĩrĩ aciari ta acio rĩ, ingĩtĩkĩrire kana meciria atĩ hihi atĩ mũndũ no aingĩre mathako-inĩ ta mau ma ngerekano, tweragwo ũthome ũtuĩke wakiri, ũthome ũtuĩke ndagĩtarĩ. Ta family itũ kwa baba ĩ, andũ othe nĩ athomi. Ũrĩa wĩ thĩ mũno nĩ mwarimũ. Andũ aya angĩ othe nĩ athomi, nĩ ma accountant, nĩ mandagĩtarĩ, kwĩna ndagĩtarĩ erĩ, kwĩna ma engineer. Family itũ yani nĩ ona kuma tene nĩ athomi, nĩ andũ mendete gĩthomo. Koguo na baba tũgĩthoma ĩ, ona ingĩũkire ta rĩu angĩũkire visiting day, akore atĩ tũthire Nyĩrĩ kwĩna drama festival, nĩ arakaraga mũno nginya akoria mwarimũ mũramwĩtĩkĩria atĩ aingĩre maũndũ maya. Atige mabuku. Nũ wonaga wa maana waneteithia gũkũ Kenya na mĩthako. Ona ndarĩkia cukuru ĩ, tondũ rĩu niĩ rĩu ndarĩkia tondũ rĩu ndiakĩhĩtũkĩte wega ĩ, nĩ ndatwaragwo college yetagwo Utalii College. Ngathomere kũruga atĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo tourism yarĩ igũrũ, koguo nĩ ũkwandĩkwo nĩ mahoteli, nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa tourist na kĩ. Ũrugagĩre athũngũ. Ndathire ona ndaingĩrire kĩrathi rita rĩmwe. Ngĩthiĩ National Theatre. Ehe, warora ikĩrathiĩ ũkona iria nĩ iciko, ici nĩ thaburia, ici nĩ thani, ũkarora ngĩikia moko. Mũthee aikarire mĩeri ta ĩrĩ atarĩ amenya atĩ ndithiaga kĩrathi. Anjigaga a drop town na ngari yake. Akahe fare atĩ nĩ ndathiĩ Thika Road. We ũgathiĩ National Theatre. Ngathiĩ ngathiĩ National Theatre. Ngacuba kũu ngona andũ makĩhũra ndarama. Ndaiguaga ndĩ mũciĩ. Ndĩ mũciĩ rĩrĩa okire kũgundua ĩ no kũnjĩra anjĩrie kamũrĩ kata masomo. Uma gwakwa ndikanakuone. Rĩu nĩho ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩwakĩrwo thiĩ. Njoroge ndarĩ kĩndũ, ndarĩ mbeca, ndarĩ kĩ, na nĩ Nairobi, na nĩ mũtũrĩre wa Nairobi ũrĩa wĩ mũritũ. Ũgwĩka atĩa? Nũ ũgũkũnyitĩrĩra? Actors kana athaki a ngerekano makoragwo na kĩheo. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũni host. Arata akwa arĩa mena tũkiumbu kwao. Koguo nĩ ndahotaga gũikara na andũ. Ũmũthĩ waikara mweri ũmwe waikara kwa ũyũ, mbere ya mboekete ũgakorwo wĩna nĩ wanyita brother yake ũcio ũngĩ. Ũkĩigua ũguo wĩ kwa neighbor ũcio ũngĩ. Ũguo ũguo. Ũguo ũguo ũguo. Na maũndũ ta matatũ-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩũkire ngĩtuĩka nginya hĩndĩ ĩmwe ngĩtuĩka makanga. Haya, ehe, nĩ ũrĩhĩtie ngari? Ĩĩ, mĩaka ta ĩno ũguo. Ngari cia gũthiĩ kũ? Cia Ongata Rongai Nairobi. Haya, ehe. Rĩu nĩ nda niĩ kũingĩra sare, beba sare. Niĩ ndiarĩhaga matatũ, koguo gũthiĩ theatre gũtiarĩ hinya. Niĩ nĩ tondũ wĩ wa bara. Ndĩ wa bara niĩ nĩ kũingĩra matatũ thiĩ taũni. Gũcoka mũciĩ nĩ gweterera tũikaragĩra kĩndũ gĩtagwo mũkĩrĩti. Nissan-inĩ haha thutha wa ndereba handũ mũndũ ekũnjaga ũkahĩa nĩ injini no nĩ ũgũkinya mũciĩ. Tondũ nĩ he kĩrĩa ũrenda. Ĩĩ, na kĩrĩa ũrenda. Thiĩ theatre na ngĩkĩanjia kũ act, tũkĩanjia kũrĩhwo. Na maica magĩkĩagĩra tondũ ona mũcara wa ndereba wa kĩrĩa wa mũthaki ũrĩhĩtwo matano kana ngiri mũthenya ũmwe. Wĩ mbere mũno ona gũkĩra nginya mũndũ angĩ me obici matararĩhwo mbeca ta icio. Ũgoka atĩa wĩingĩre rĩu harĩa tũkũmenyeire mũno, wĩingĩre rĩu kĩbindi-inĩ gĩkĩ gĩa Papa Shirandula, tondũ rĩu hau nĩho rĩu rĩtwa Njoroge rĩamenyekeire. Nĩ twamba gũthiũrũrũkanga tondũ nĩ twathakaga kĩndũ gĩetagwo KBC, twanjirie na comedy, ndanjirie KBC. He gĩbindi gĩetagwo Rib Crackers. Ehe, nĩ ndakĩririkana. Kwarĩ tũkĩingĩra Rib Crackers, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkanjia kũmenyana na athaki aya angĩ a comedy, a Fanyeni Family, a Kasuku Kicheko, a Kachumbari. Acio nĩ ndĩmoĩ. Ũgacoka ũkauma hau tũkĩingĩra kĩbindi gĩetagwo In True Colours. Ehe, nĩ ndakĩona. In True Colours yarĩ Nation TV. Tũgĩthiĩ ũguo tũgĩthaka In True Colours, In True Colours, gũkiumĩra kĩbindi gĩkĩ gĩa Ridiculous. Twatuĩkire guests maita ta merĩ matatũ ũguo, nĩ wathiaga ũgetwo tũkĩingĩra Red Corner. Hĩndĩ ĩyo no ũratuĩka rĩu andũ rĩu comedian arĩa me bũrũri nĩ mũramenyana. Ehe, nĩ mũramenyana. Nĩ mũramenyana rĩu. Tũkĩingĩra ĩngĩ ĩtagwo True Story ya KTN. Rĩu kuma hau ũguo katika harakati ĩ, papa magĩikara thĩ tondũ nĩ twathakaga nao In True Colours ĩ. Akĩandĩka script ĩ, akĩona ĩno ya character ĩno ya Njoroge ĩ, akĩnjĩta ngĩthiĩ ngĩgeria na ngĩoywo, tũkĩanjia kũ act rĩu. Ona mbere by the way nĩ twambĩtie nginya tũka act kĩngĩ gĩetagwo Crazy Kenyans. Crazy Kenyans yarĩ Citizen TV ya tene. Tũgĩthaka Citizen TV Crazy Kenyans nĩguo tũkire rĩu ngĩoywo papa. Na ndoywo papa ngĩkĩruta rori yakwa wega, na papa nĩ ĩgĩtũkũrĩtie mũno tondũ mĩaka tũthakĩte mĩaka 10 kuma papa yanjia. Tũgĩkĩingĩra papa, papa ĩkĩhit, tũkĩgĩa ma awards, ngĩcinda Karasha Awards. Karasha nĩ yonete iheo 2010 nĩ niĩ ndarĩ the best comedian, best performance in a comedy. Nĩ njindĩte ingĩ ĩtagwo Inuka Awards, Sanaa Awards. Tũrĩ o papa-inĩ rĩu ũgakora nĩ mũra papa nĩ ĩra recognize mũno mũno. Na nĩ yokire gũcenjia tondũ ithuĩ tũkĩanjia entertainment tene nĩ ũiguaga andũ makuaga marĩ athĩni arĩa me comedians na athaki ti aingĩ marĩ na mwerekeo tondũ industry ĩyo ndĩarĩ na life. Ndĩakũrĩte wega, ndĩenyitĩrĩire wega, athaki matianyitagwo ũrĩa magĩrĩire. Nĩ tũkenaga nĩ mũndũ gwĩtwo Wachira Warũrũ tondũ nĩ okire ake believe in Kenyan artists na athaki a Kenya magĩtuĩka onakorwo nĩ kũrĩhwo, onakorwo mũtirarĩhwo the best but mũrarĩhwo kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ agĩe na family na atige wĩra ũngĩ, ũgakora nĩ ũrarĩhwo wega ta mũndũ wandĩkĩtwo nĩ kambuni. Koguo tuge kana ũrĩa ũngĩenda kwĩra erori itũ kana mũndũ ũngĩ ũrenda kũingĩra mathako-inĩ maya ma ngerekano rĩ, nĩ atĩ mathako nĩ marĩhaga, no ũhote kwĩrũgamĩrĩra, ũhote kũrũgamĩrĩra family yaku, ũrĩa tugaga it can pay the bills. Ah, correct. Tondũ ũngĩrora tuge ta mũndũ tuge mwarimu, mwarimu average ya mũcara wake nĩ kĩndũ 50,000. Na aratinda kĩrathi kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, na wĩra mũingĩ mũno, na wĩra mũingĩ mũno. Na nĩ ũkuona mũthaki wa ngerekano nĩ egũthaka maita merĩ mweri, korwo nĩ ta ithuĩ tũthakaga wiki igĩrĩ, na wiki igĩrĩ ngakora niĩ ndĩraruta mĩthenya ta ĩtano mweri ũcio nĩ ndarĩkia, na nĩ ngũrĩhwo makĩria ya 100,000. Wakĩona mwarimũ ndangĩgĩkinyĩra, na hena tũmaũndũ tũngĩ tũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthaki. Nĩ ũgwĩtwo ũthiĩ kohiki, nĩ ũkũrĩhwo, nĩ ũgwĩtwo MC kũndũ kwĩna party, ũrĩhwo, nĩ ũgwĩtwo nĩ andũ aya marenda ku advertise na sura yaku, bado no ũrarĩhwo. Koguo ũthaki thaa ici ingĩra mũkenya wĩna kĩheo kĩu atĩ acting nĩ ĩrĩhaga, can pay, ona ũikare wega comfortable life, ũgũre gakari gaku, ũgũre kabroti, wake ũthomithie ciana comfortably without doing anything else. Ugage niĩ ndĩ mũthaki, ndĩ mũthaki wa ngerekano, na na maica makwa nĩ mega, na ciana nĩ igũthoma, irio nĩ ikũrĩo gwaku, ũtikaga kũnunga gĩtũngũrũ na kanyama, togũtinda mũtherũkagia, togita matumbukiza. Koguo ũrĩa ndĩrenda kwĩra andũ kana ũrĩa Gĩcoya aroiga Njoro, aciari arĩa maragiria ciana atĩ hihi atĩ metĩkĩtie no mabuku no mabuku, ũramera na njĩra nguhĩ atĩ kĩheo gĩa gũthaka kana gĩa kũina, iheo icio nĩ cirarĩha wega biũ. Niĩ tu mũcara wakwa nĩ ta wa ndagĩtarĩ. Mwena ũcio wa ta tuge rĩu andũ arĩa mathiaga magathoma kĩndũ gĩtagwo marketing kana accounts kana mandagĩtarĩ, o mwaka nĩ maragraduate rĩu maihũrĩte ũũ, na nafasi nĩ na wĩra gũtirĩ. Rĩu nĩ gũkora ndagĩtarĩ, mũndũ ũthomete ndagĩtarĩ na ndarĩ wĩra, na nĩ ũru mũno. Nĩ gũkora rũya arutwo athomete athomete agathiĩ university akagĩa degree na ndarĩ wĩra, maingĩhĩte gũkũ nja mũno. Ona ciana citũ tũrathomithia ũkaciethera wĩra kaga, tondũ white collar job ĩno ĩragwo white collar job gũtirĩ, gũtirĩ. Rĩu population nĩ ĩraneneha, andũ nĩ aingĩ, koguo rĩu andũ morĩre rĩrĩ indo ici ciĩgwĩtwo iheo, iheo, iheo. Ona nĩ ũkuona nĩ ndĩronire mũndũ ũretagwo Matiang'i, waziri wa rĩrarĩ wa gĩthomo, nĩ okire na ka idea ga kuga andũ ciana imenyerwo talent ciao marĩ anini, nĩguo tugerie kũmanyitĩrĩra, tũnyitĩrĩre maũndũ mangĩ. Mũteng'eri amenye nĩ mũteng'eri tene, mũcori wa gũcora acore, ũrĩa wĩinaga anjie kũina tene, tondũ kũu nĩkuo kwĩna opportunities nyingĩ, kũu gũtirĩ kũraihũra, nĩkuo mĩeke ĩrĩ, kũu kwĩna mĩeke mĩingĩ gũkĩra atĩ gũkorwo andũ othe nĩ university. Thikũ ici ona technical university ituĩkĩte nyingĩ, gũthiĩ ta rĩu ithuĩ tũgĩthiĩ university, hĩndĩ itũ andũ magĩthiĩ university gwathiagwo nĩ the a few, ti othe, no thikũ ici mũndũ wothe arĩkia mathomo arathiĩ no nginya mũhĩtũkĩre university. Ona thikũ ici nĩ maratinda makĩ advertise ma university, na tene gũtiarĩ ũguo, gũtiarĩ ũguo. Rĩu nĩ cingĩhĩte, koguo anyone can access a degree, no tene ndũga gũtiarĩ ũguo, no ti othe rĩu thaa ici mangĩ access kĩheo. Koguo wĩna kĩheo kiumĩrie tene, kĩmenyeke, wanjie gũkĩrĩra kana wanjie gũgĩkũria, ũkĩrĩmĩra wega nĩguo kĩbuthũke. Mwaigua na nĩ mwaigua kuma kwĩ mũthaki we mwene. Na ũrĩa ũngĩ ngwenda kũmwĩra handũ hihi mũtananyita nĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna bata wothe, Njoroge nĩ mũtabania wa magongona, nĩyo twĩtaga MC, ũhiki kana ona akorwo nĩ kambuni ĩrĩa mũrutaga, ũndũ ũrĩa wothe mũngĩkorwo mwĩkuona nĩ mũrenda MC, mũndũ ũyũ eho na nĩ arutaga wĩra mũtheru. Rĩu ngũcokie thutha hanini ngũrie atĩrĩrĩ, ngũthiĩ ngĩgwĩtaga Njoro na Gĩcoya, tũmenyerete Njoro. Rĩrĩa aciari aku kana baba wanyu onire nĩ wanjia gũtuĩka mũndũ kana nĩ wanjia kwĩyonera mbeca ciaku na gũthaka mathako ma ngerekano, oigire atĩa? Mami nĩ amenyaga, tondũ mami tene kairĩtu nĩ mathiaga kũrĩa Voice of Kenya, nĩ mathiaga ta ciana studio gũcokia ciũria cia koguo mami nĩ oĩ wĩra wa kĩheo gĩakwa. Mũthee nĩwe warĩ na ngahĩ hanini, no rĩrĩa okire kuona tondũ rĩu Ndĩragĩũka mũciĩ ngoka na ga shopping, ngamũgũrĩra gakaratũ, ngoka ngamũtigĩra kanyamũ. Akona. Akona haha. Ti horu. Rĩngĩ ndakĩgĩa mũtumia ngakĩmwĩta, ngamera moke mone moke mũndũ wakwa nĩ ena kĩrathimo kĩ njĩra-inĩ. Agakĩona mwanake harĩa araikara ti ũru mũno. Rĩu akanjia kũmenya rĩu ona na rĩu ona rĩu nginya rĩu twanjia kuonekana TV-inĩ, akanjia gwĩtĩra athuri aya, kĩu nĩ kĩmwana gĩakwa ndũkĩũĩ. Ona ndwacemania nake taũni ndathiĩ kũmũcerera ĩ, Akoiga, arenda andũ othe mamenye nũ. Kwanja akoiga ona aiga ona akorwo nĩ ũthakaga, akoiga ũcio akĩrwo ũrũgamĩrĩire kũu Citizen, ũcio nĩwe ũrũgamĩrĩire kũu. Nĩ akaigua nĩ aretĩĩa, ena kĩndũ gĩa gwĩtĩa nakĩo. Athuri nĩ ndĩmoĩ. Na agakena. Mwana ũhĩga atuĩkaga ahuana ithe, no Arĩ akĩga nĩ wa mama. Nĩ wa mama. Na nĩ akĩonete matunda tondũ maũndũ marĩa ndanakĩmwĩkĩra nĩ maingĩ. Maingĩ mũno, na rĩmwe gũtũmĩra rĩtwa rĩake thĩna-inĩ handũ ũguo, tondũ nĩ akĩrĩ tũkari twake tũrutaga wĩra wa taxi, rĩmwe nĩ tũnyitirwo. Aka make sure Njoroge oneka kũu station ĩ, kĩci nĩ kũgũthagũtha, na nĩ ndagĩũka ngageria ma OCS, ngageria acio angĩ. Magakena mũno. Makauga, "Ah, mzee wa Njoroge, bu tweni mtu hapa." Nĩ athiĩ. Nĩ athiĩ na kũu, mũtigamwĩtie ona ciringi. Rĩu akauma akĩmenyaga ndĩ mũndũ hau, ndĩ mũndũ hau. Akamenya harĩa rĩtwa rĩa Njoroge nĩ inene.